atumia ara moko kirathi kirio gwetua niwe gwetua kana wira boya miruthi kana ya hiti kana ya kare kana mothwa haria food chain ethiragira kama oni rocio murigainie mwari wa baba ko muri thito mwiri mwari wa baba change your perception mucoke mwire raise your game akohe brother murigainie nake mwire ndugu ababatia ria dao ya babatia dao brother dao yaku ithi muno what do you see neke wonaga weyonaga weke tacokera hau ringi tukiona ri na ithuĩ tũkĩona rĩ ithuĩ ene rĩ twĩonaga tũhana ta ndahi ona magĩtuona rĩ ũguo noguo monaga tũtariĩ. Simple. You are what you see yourself. Na andũ marĩkuonaga ũrĩa na wacenjia ya anjĩrĩria kwĩona ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo andũ marĩkuonaga. Cenjeria andũ story reke magwĩte mũhoi ngoma rĩu handũ ha mũhoi cumbĩ harĩ ũtiganu mũhoi ngua na mũhoi ngoma. Mũhoi ngua nĩ mũndũ ũratanga andũ te ngahe cumbĩ te ndũmĩra fare njikĩria 50 bob tu megũkuona na refoa na nĩo marĩgũcambagia nayo nekabo haicie telefone ĩngĩ wĩtagwo devil worshipper tondũ Ngai nĩoka tondũ Ngai nĩeyonania tondũ mũtũrĩre nĩwambatĩra. That is far much better. Thĩna waku nĩ ũrĩa wĩyonaga. Nĩngwenda mũndũ ũrakira ũguo akeyone Canada, mũndũ ũrakira ũguo akeyona akĩruta California. Nĩngwenda kuona andũ marakira ũguo makeyona mena mĩrigo maumĩte China na container. Nĩngwenda kuona andũ mareyona mere bwenge. I started seeing myself at a very tender age. Na ndigukuhitha, I'm preaching a practical gospel. Hero ndarĩ gĩtaro ndarĩ na kanitha ndang'ang'anaga tu. Njĩtĩkĩtie kĩrĩa ndonire Madaraka Estate nĩngakĩona. Ngĩnyamarĩkĩra gĩtaro ngĩenda gũtumbũrĩrwo Mwĩmuto ngĩthiĩ na gũkũ Mũnyũ ngĩũka Gĩthũrai Mathare North ngĩnyamara tu andũ aitũ. No kĩrĩa ndonaga ona nderwo ina ndarũgamaga ta Karebu ĩtwambate na tiga tũtarĩ na mahinda. Andũ acio mahunjĩirie andũ atĩ magĩcangia ndeto icio Karebu wiki makĩaria maũndũ magĩtomithia Karebu injiri yao ĩkĩiguo nginya andũ makĩrega gũthiĩ nake Ngai akĩrakara akĩra Musa andũ aya arĩa wothe makoretwo makiuga nĩ njiguaga na mũnyite kiugo kĩu. It is in the Bible atĩ ũguo wothe mũroiga nĩ njiguire na ũguo mwĩtire grasshopper na inyuĩ mũgũkũta grasshopper. Grasshopper ndĩkuagĩra mũciĩ, grasshopper ndĩkuagĩra thibitarĩ, grasshopper ĩkuagĩra manyeki-inĩ o werũ-inĩ mahuti-inĩ o kũu ĩrĩkane karĩo nĩ ngũkũ. Ũguo mũrehũthirie nginya gĩkuo kĩanyu no kĩareboyo. Andũ aitũ rekeite mwĩre na ndĩraugire hwaĩ nĩ wega kwambatĩria kĩoneki gĩaku nginya gĩkuo gĩaku gĩkorwo ti gĩkuo ro ũguo. Ndamũrire hĩndĩ ngĩhaga mũgĩthekerera ngĩkora horo wa mwarimũ wakwa mentor wakwa gwĩtwo Myles Munroe. He died na ndege yake mwene, his personal jet. Mũndũ ũcio nĩ mũkuũ mũno na ndarĩ mũkuũ. Kwanja mũkiuga na aragũire na ndege yake, aragũire na ndege ya harĩa andũ metereire ũrĩa mwathani agoka na kwagoka na njĩra ya nduthi. Bata nĩ nyinũke ngahurũka ona kana ngarũndwo nĩ nduthi kana nũmwo nĩ ngui baba bata nĩ njũke tũikaranagie nao gũkĩra ndũkinya ũtakĩenda gũikarania nao nawe atĩ kangagũrwo nĩ nyũmba Ngai. No aca atĩ nginya nduthi ĩyo ĩrakũraga ti yaku, kabona ĩkĩrĩ yaku. Ndĩmwĩraga kaingĩ na nĩngũmũcokerera tiga gũikara maica mahũthũ. Regana na mono rwe bara ya kũmarega
na urute wira na wiyone wi mundu wi kirathi kingi ino iguaga ati Lazaro ikumwira ati iya ndwa Ngai Beni ndukahangwo ni uhoro na ukenaga ti kana gati karera haria ukawacira na kanina nini karaha o na Ibrahimu yakinyire kwa Ngai tondu ari mwitikia na ithe witu thutha ucio Lazaro agikua Biblia yugaga onirwo ku no Biblia yugaga twathira guthondekerwo Sir James kile ndio ndiroiga Biblia yugaga twathira guthondekerwo oikaro negetha ciareka twike atia oguo mundu ana giikaro gia oyo ne kiareka githuri-ini kia Ibrahimu yani kinya giikaro ndaronerwo na goko thi ari muthe nginya iguru karira goko thi ndari bario na matu-ini tucenjie mionere ya maundu goko thi ari agaro iteki na kwa matu-ini ni kuri yagwo araria cia muthe nginya rwega ndari na nikio haha gitonga kira kia mwandikite goko thi gikwa ngoma no kia mwathaga ke mwaki-ini waikara maica ma kunyararwo we goko na we kwa Ngai aria muthomaga Bible ha yugaga atia gitonga kiu kiugaga atiriri Ibrahimu tero ucio we hau atiriri yani arathana mwaki-ini na no arahia kauga hey wai Ibrahimu ucio ugoikarire hau gathori ta mwire atiriri athie itangi-ini ria mai arikie kara akendatageria kwanja aramuhe wira wa wana ona ndaramura muitiririo ari mwena ndo ahore ta weciro kihoria mundu mugima na mai ma rutata ugaikara theri thetio tore thabari gutobokia ugatengera ukahoria ugacoka ni mai maigana tora kuona kiara aramuhe wira ekwa Ngai we kwa ngoma raici ngemu yaku kora Lazaro akinyire agitonya giikaro-ini giake onene-ini wa Ngai akinye ikarie ona atira andu gitonga mangionanaga tondu akieraga Ibrahimu kero Lazaro ndakoragwo guku atuko pamoja kwanza mau akiri mathara watete hama ina kara tina ndo ona ndaramura connect pipe connect mo pipe hau uhorie ne kara kore andu megukuhuthia guku thi na wathaka magakuhuthia nginya kuria hethio leo kiuga tinde uria ndekirwo ni my former my ex shono ni go irora kona iwa dada youth kanitha-ini kuma twatigana my ex ni uria my ex uguo cia gwikire na agigotigana mwana your ex ukioya rwembo tuirwo ni your ex ona wakinya matu-ini your ex akauga gekwa ngoma we tera njambi atiriri ocio ikaira hau githori-ini etono akeheirwo muoyo ni kunyamara ukira andu makona muoyo ni menyamaro tu ndamwiraga undu no igutire mundu mwega gukotha andu ni gutio metuaga na thina ni utuaga andu ega tarwa na ire tu amwana atumia urona tari kuhorera ti kuhorera ni thina ni mundu ukikuruma irumi kinya ngoma atoi ni mundu ukikuteramkia na maneno aguteramkie na words nginya rigagwo araruta kuciugo ni thina uhorereti amwe haha nginya mundu akiingira kanitha okogu mugage nyina ng'endo ni muhorerie na ira totari cia kugambia marogea ona kigambagio gutathigari uguo kiingira uguo ni thina mutimite ti kwagira andu magiambia ni bamenyaga runano rwa kinya hona athuri hata wanaume ana brother ekirite uguo ni marorika arekia maroni mau no mukimenya tikonoka kwa muhonoku mona turukara cia ndogo iyo ona turukara cia brother ucio atemetwo ni roni rwo horani ndi Ngai kone akiroka kanitha tene cire kwenda Ngai andu ni oru araroka hano uri atindikitwo ni mama na nona kihiko ni guthira kirathira ndorona kindu kiega ta andu ta kapu ikiria gutigana ko mari ahoi korwagira mona haga muhunjia kirugama ni rona makiingira uguo maikarite uguo na ngari na maragurire
muthembe rego na t-shirt tight kinya mukonyo ukaumira uguo takire na thina riu wathaka nginya wi kuria nduri ha guikara githuri-ini kia Ibrahim tondu kiri na uru na uikara guti What you see will activate your desire. And I repeat, what mind perceives, mind receives. Gote gutengera ndekie na ruo muno. Riria mundu acenjia mionere ya maundu, Ngai ni amucenjagiria cioneki irionaga. Tareke inde mwire kiugo mwahunjirio Sunday. I don't know kana muhunjia ni akinyire hau. Daudi nigetha akorage Goliathu atumitwo atwarire brother ciake irio. Ndio kana muhunjia na mwirire uguo. Akuite irio uguo na kabagi atwarire brother ciake. No riria onire Goliathu ake perceive opportunity. Riria Daudi onire Goliathu kimundu kiraruma Ngai na ita riake aketigana na irio agicenjia muonere. Aya ange brother ciake mamuonaga magethugumira, mamuonaga magathi mitaro, mamuonaga makainaina, maigua Goliathu aganduka magecira muthiro. No Daudi arorire Goliathu uguo akiona opportunity, agitara githuri kia Goliathu akiona warie wa githuri haha hatuikaga hari na warie wa kendo iji. How big was he? Itimore riria kilo 90 hari kendo takweta fiti nyanya wari uyu kana fiti ta kenda mikono ta kenda uguo arora githuri kia Goliathu akiona nta ruthingo akiririkana nie ndanaikia higo uguo ngaringaga thungura na kaigana ũũ no kendo kiario geke kiarie ona ndinge miss tona ndirabatara guthima muno kena kiari ni kiarie kimundu kiaramu koguo ikonda na ringa kanini ndirathima nginya na ritho geke ona ndirabatara kuhinga ritho no kuhiuria ndekererie akiona opportunity akioya irio iria reheire ria nyina akinengera soldier kimura ikaraga na irio icio agitonya bara-ini kuri andu matacenjagia mind no ni opportunity no irio-ini. You don't notice opportunity gioka wena mundu rume urakodeti ndari kindu kingekaga nawe tiga ukugurira ngoko na ni hoko urakuhikia ndutige ngoko oyo ndaumukanagia maica-ini makikorwo wa guthio nawe handu we escort na hasa muka brother ngihari akora mundu ithu itu ndethukia na ndoria Ngai nyonete mundu niwe na yoka mura we busy kuria nguku kawe muthaba wake ihwe wewe ni kihu dotigane na atiriri ndonengera soja irio we atonye bara-ini ndocenjie mwiciriri tondu kiria wonaga nikio gatuika. Daudi arorire Goliathu akiona uyu ni ndirarunda uyu ni ngurunda akianjia kuimagine maundu ma tene maria manekika akitigana na irio ona ndarumire akiona opportunity nikiwe wonaga riria mirango yahinguka ni urona mundu wa Ngai ukona kirathimo ni urwamenya mundu wa Ngai kuga mundu no andathime. How do you take things? No maitho ma andu othe ni makinyararano muthenya umwe ndo njui kuhura keyboard na ni njui we no ni na kara kamwe na ni kuhihinya tin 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 ting ting ko ikora gutari mundu andu no mekuinao twathire kithomo Githurai fellowship na kwari na keyboard na yari itu twagurite na mutumia ungi kogo ni ndahuraga fellowship iyo na fellowship iyo ire nyumba riu ndirahura efu theri ting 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 nyimbo cia Kenya itiri kodi nyingi ni ithatu ting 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 no macario twamba ting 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 andu makaina ukihunjio ri
oyo tuwe kama hujia rogama kiuga ni akwenda koina rwimbo rumwe negatharie kiugo kia Ngai kamwana kare hau gagiuka keyboard-ini ahutia keyboard uguo ngitengera tumurehera haha ndoka hapa uguo niguo muhutagia keyboard mugathukia indo hera tutienda indo citu kihutio kandeo ndianjariirie ikehera ikirugama ta haha uguo indore ngegambia keyboard ting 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 nginya njikage uguo mutwe uguo ndoheire mubuto haha tu hagira hayo wesiete ni mapro ukona mundu oheire mubuto hau uko kionani uria we muru atwe ni mtungoli ndoheire hau ate wewe mundu umwe muru bio ngikigambia twendwe ciakwa mwana kiora kindora gicoka muhunjia kihunjia ora mundu umaga bata uguo muhunjia kirekia ndeja ngegwa na riu kwenda ithu tuthi mbere ya Ngai nikuhoya brother Mwangi uthi haria keyboard-ini negetha toina rwimbo rumwe tuthi mbere ya Ngai nundu wa kiugo kiu Mwangi agithi keyboard-ini nie ndi kioro ndaigure tari CD yekirwo tondu aratamba na keyboard tari igunyu uguo gotire mundu ta Mwangi wa keyboard hakuna mtu ajui Mwangi ni nani anyita keyboard uguo nie ndeciria ni CD ngeigira ndeciria ni CD marathaka nyingire toine koingira ngikora mwana kioria ngomire ndimuna thenga we kwenda muikekegia mokongo muthukie indo ngikora niwe ureka uguo weka niwe ngikata na goikurukia mubuto haguo ndaike mwe wahera haria wohagirwo tige urimo na ume oikara na kuu nduma-ini ita ona tutakionanire nake ringi eri kuhura wero ndamaroraga ndi nja ngiti ngwataniro no yathira ona itakendaga ndumanyone nona ni tondu mundu mungi ngicoka ngetha mwana kio cio ngimurete uke unyonie tu na riu kuria kionyonagiria kwari na menyaro maro mingi muno utingihotire kuonanirio and we became friends mwanene wakwa ndamuonete ngamunyarara ndamumeneire githithi ni andu igana we wanahuthia na nikuo kirathimo kiri kana kiria wendaga ni moi tiga gwitia brother gwithia mwitio ndugu negetha mirango mione number 2 tuwe kamuge wa gutengerera kumenya maundu Genesis yugaga atiriri Genesis chapter 15 chapter 13 verse number 15 Ngai arire Ibrahimu atia hane hohoro wanyu riu ni kiambiriria 13 mwari wa 15 twe hau pastor sa tuko hapa yes sir amuri bururi ucio wothe ukuona niwe nguhe utuike waku ate bururi ucio wothe ukuona ukweka atia niwe nguhe utuike waku reke ngwira kaundu Ngai ari na Ibrahimu arenda kumuhe bururi no ne nginya haria gukinyia kwa mune ndi muhunjagiria ngona ta muinukira mwandigira miri viji ngenda gukuhe riri kanitha uyu no ne nginya haria maitho maku mekwa mundu wina mutwe mwega girio gwika atia ndikwenje guthirurukia maitho guothe ucoka warikia wa barare uguo etiguo ndurehe giti riu gaka toneka kuhiri gaka no kanyarirwo ni haiti yako ndumunyitire riu viji haisa hau nigetha riri riu urore ta imagine Ibrahimu arega kuhaica handu ta haha arorire akinyete thi nikiheirwo Isiraeli gwiki kana nitu kaburori kani na gatoire karwagirwo kone ni ndahe opportunity yo igerire Ngai abotige haica muti igera muti iguru tugeragia na Ngai muti iguru nyitite kuna guko kumuguo muti-ini ndimuraga riu ri ndaikia maitho go ndirona Afrika matiarageria Isiraeli ndirona Afrika ndona nginya Misiri muico mwena uyu ndona nginya Canada nginya Iraki yothe igwakwa ta imagine guko kukire kwa Ibrahimu guothe no ndatindireire akihaica na iguru onire ngagaza tu akurora uguo tu akirwo nginya hari okuona niho ngakuhe ta imagine kwa kuhuthira maitho wega kwaga kupasive nikiurerwo na kaite mwana nikigatumire kioguo Ibrahimu na ndo muthuri ni ari na mathina mangi ma mundu gitumi gia kwaga gutindanira na kunenere
Vijaro kioro haure. The third of chapter 15. Chapter 15 verse number 2. 15 verse number 2. Kira tomaga kwana kona neneke. Nake Aburamu akiuria atiri. Nake aroria Ngai atiri. Mwathani Jehova. Ukahe ki hihi. Rau niki urahe rau hihi. Kuona ati gutura itari mwana. Na ati mundu uria ugatwika mugai wakwa. No rio kangayari. Oh sorry. Na ati mundu uria ugatwika mugai wa muci wakwa. Uria ugatwika mugai wakwa ri. Ni Mudamaski uyu witagwo Eliezeri. Ni Mudamaski uyu witagwo Eliezeri mundu wa wira. Ogwo gitumi giake kwaga kuhaica iguru. Ni mentality. Tondu arauga atiri ndirakiona kunene gwake. Na ndire na mugai. Ucio niguo witagwo orimu. Ibrahimu ni angiamenyete atiriri. Ngai ndangikuhe irio utari na nda ya gwikira. Ngai ndangikuhe ciana gutari mbia cia guthomithia. Aca! Ngai atua gukurathima cenjagia nginya menu. Atua gucenjeria muturire cenjagia everything. Atiriri, Ngai ndangikuruta umoja agutware runda utari ngari ya guthia nayo na utari nguo ihana runda na utari irio ihana runda. Ngai agutwaraga indo menu cenjagia yothe kuma hari iguru. Change menu irio how the change wardrobe. Yabagia change menu, change movement, change shurak, change ginyarata. Akoraga riu sentence imwe yaku niratukana na cigo nyingi cia githungu. Riu maundu ni mega tutira compromise. Ni kuri ora ikara. Kwa state cihotangeria gikuyu nginya mwisho gitukanaga kuu thiini ukaigua ni goikio tugo tatatu horo wa you. Ini wega wa Ngai ukoretwo is sufficient. By the way, ona tutikoretwo tukiona wega absolutely. No state ungiikara karia gakuyu kega. Kena nginya thimo. Ate mwite mengeri nikio kiigaga. Mucera na mukondo augaga njeri marima. Muremwo ni ndogo atigaga kwao githinjwo. Yani Ngai ugacangacangi niwe wikira thambu iriaga. Yani ugakorwo haria uikaraga. Riu riria Ngai ukagucenjia ri agucenjageria nginya language. Ibrahimu koni ahunjiirio guo ni angiacenjetie mentality. Eke ta Elisha ta Elijah erwo umaro withi kwa mutumia ndigwa ndatindire nyenyenyenye ndi muhonoku anga ndiki andu mariugaga atia ngiuma kwa mutumia ucio kiroko andu mariugaga ndaire ku andu tiga yondu we. Ibrahimu arauga atiriri riu ndikire mugai ngagayo na Mudamaski uyu ri niki urahe indo ici ri ni ciake. Ngai yake menya atewe arora no juja bamu. Yani gukira andu me haha Ngai mukire haha andu Ngai na ngimaranyo na TV ni na ngimaranyo na me muci na ngimaranyo na me online hakiri cia kaitire cia thama hanyina nyokwa ne single mother no rorete gwaka gwake. Your mom is a single mother. No rorete guthi ugure mahiga kana ikingi uthecererie nyumba kwa muka wa ndigwa we. Kwa hiyo kwa single mother ena hakiri gukira we nionete mugunda. Yani nyokwa na ti muhiku ndahikire no rorete gwaka kwa nyokwa kuhinyereria muka wa ndigwa. Ai kwa ora akakwanyo kwa macheria thoguo ndathomire ma ona ndangihura kirore guo no nahurire kirore ndangicaina no ranja ikingi wake kwa thoguo na wewe wa 80 na wewe wa form 4 na wewe wa college na thoguo na ritwa ndandikaga
Come on. Etakira kwa haica iguru. Haica iguru ta Ibrahimu. Cothereria makeria mahanyo kwa na thoguo. Cothereria makeria makaimbaga. Cothereria makeria maikino. Cothereria makeria magethurai. Cothereria makeria maharia waciareirwo. Tira maitho. We na thimo. Yokwa ndare thimo na thoguo. We na internet. Kama wage tumbo waika ondare. Thimo. Mare marwa. Mara mabageria mbere ne ngeithi na thwa ngeithi guo horo wakwa. Ne wakinyire o wega. Ne thutha mĩeri na kuma oka Nairobi. Wewe nda kumenya uria thira acenjio ramenya utokirite. Inyuĩ mwĩ Rũraya mũmenyaga marĩa mekĩkire Kenya tutokirite. Tondu Kenya kũrĩ ũtukũ kwanyu nĩ mũthenya. And still nyũkwa arĩ o mbere. Thoguo arĩ o mbere. Grace weheria gwĩciria gĩkĩrĩ nyaga. Ona igũrũ rĩa Kĩrĩnyaga. Ona igũrũ rĩa Mĩrũ. Mathi witũ. Happy mama Mashari uko wapi? Weka mkono hivi. Mashari uko no nginya kuhituke. Asante. Peter yeye kabisa. My sister. No ureciria still kemukuru. Teno agaikara ho hore irugo ati nundu ore kinya muhanaine na your mom. Tugwitire ni hana mami muno. Uko ureciria ta mamu wanyu ugu. No kadorogo uraihiti uthio. Hedra we na hinya wa kuona. Niro we na opportunities. Somebody say amen. Vijido kanoge. This is prophetic. Niro we na hinya wa kuona niro we na opportunity. Jacob ri. Nigetha ahenie ithe niwe Esau. Amuhenirire atigire kwa. Mundu wothe otonaga haha ni agukona nguo. Uthaka waku no gutikira advantage my sister. Odrome waku no wareti yaku brother. Egothakwo nayo ni andu. Ogothakirwo because you don't see. Nekio gigutuma Jakubu akiakwirane ni Esa. Tondu nduonaga. Riria wana kuu thiini waku mundu ucio na thina gatiga kuona. Ndora handu tarugaga yes. Kauga newe Jakubu, newe Esau, no ni Jakubu because you don't see. Genaga ni eri. Tondu komandi komauga no ni Samueli. Ate ni akoretwo na maitho make matiahorete. Tawa maitho make ndwahorete. O riu maitho manyu marona. Anjĩrĩria ku perceive kiuona. Ngai yake nigetha ndĩkĩrie kũhunjia haha rĩ. Ngai akĩrora. Akiona thĩna wa Ibrahimu nĩ kuona. Nekio nginya araria mĩario ĩyo ti ũrakĩnyonia gwake. Nekio ngĩhe. Nginya ndire mundu wa kũngaya. Nginya mwe nĩo marimitaga Ngai gũtuĩka master. Magiuga ikara haho kero na mentality ya Gĩthũrai. Na yakwa nyuo thaya na Nyahururu. Karigo gwitũ no ngĩkinya level ĩno. Nginya kenderio guoya wa nĩ ũkũrogwo. Ndakĩra haha nĩ ngũthũkio. Ndikwenda gũthiĩ igũrũ mũno ndikathũkio. Nĩ andũ nĩ mathũkire. No nyine no ndirenda gũkĩria hau. Ndigathemengwo. Nduthemengagwo gũkũ igũrũ tũgwĩkage deliverance. We igũrũ. Ndwambate tũtirage na mathĩna ma igũrũ we igũrũ. Ndahota kũingĩra biacara-inĩ nyitũ. Andũ maranyitwo kĩroko manetwo igoti-inĩ no mũrage. Twĩke biacara ũnyitagwo. Tũteithũranagĩre kũu mbere. Ndwambe ũkinyũkie mũndũ witũ. Niĩ ndikũgũra broti icio iranĩrwo nĩ ũrĩa ũcio wa mĩgũnda ũingĩhĩte. We na arĩa ugaga makiuga nĩ mekũiywo matirĩ kĩndũ gĩa kũiywo. Nginya kanitha tũhothaga ikarĩo ta mũria hothaga kĩ. Mwaka mũgima ndangĩkinyia 100. Nĩcio irĩagwo. Maskini ndio wako na hiyo mentality. Nĩ ikũrĩo. Mwana ruta ingiri 10 itũra rĩkĩrwo thitima. Korwo no agĩcũkĩ icio irenda kũrĩo. Ciarĩtwo ingĩ ciaku cigana. Ciarĩtwo ciaku ingĩ cigana. Ndũcenjie mentality itirĩagwo twaragĩrĩria indie. Ndũmenyage opportunity yuma njũru wĩ thĩinĩ. There is always a way out. I'm telling you something. Are you learning anything? Cothereria tu. Tigana maundu mandire mwana. Ngai uyu ũrakũhe mũgũnda ngĩkũhe ciana. Wa mũrimiti nĩkĩ?
rĩu gũgũcoka gũthiĩte ta ikaikũrũka Ngai akĩona thĩna Ibrahimu harĩ ori. Nake Aburamu agicoka akiuga atiri, ndũgũkĩona nĩ ũnjagithĩtie mbeũ. Igua rarera Ngai, ndũgũkĩona Nĩ ũnjagĩtie mbeũ narĩ. kũnjarera Ngai ndũgũkĩona. Nĩ mĩario ĩna rudeness. Rĩu rĩ, bata Ngai ndĩrorere kũrĩ anga nyone anga ũhere ndũgũkĩona ngagayora mũndũ meski ũyũ. Mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa niwe ũgatuĩka wa kũngaya. Kĩmũndũ kĩu gĩciarĩirwo gwakwa kĩa wĩra nĩkĩo gĩkangaya. Na atĩrĩ, na atĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩmũkinyĩrĩra. Ndũmĩrĩri ya Jehova rĩu ĩkinyĩra Ibrahimu tondũ nĩaragire kũhaica igũrũ arĩ o haha thĩ. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra akĩrwo atĩrĩ, atĩa mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai. Mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai tiga arimũ Ibrahimu. No rĩrĩ, niĩ njihũraga njoya rĩi meho. Ibrahimu ndũgakĩge. Andũ arĩa mwĩgũkũ mũthĩ priesthood ndũgakĩge. Cenjia mĩonere ya maũndũ. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo-inĩ waku we mwene niwe ũgatuĩka mũkũgai. Ũcio nĩ ũgatuĩka mũkũgai. Na hĩndĩ ĩyo arerwo ũguo nĩ mũthuri mũkoro ona kĩerĩgĩrĩro nĩ ta gĩkuũ nĩ kĩararia ũguo na arerwo kwĩ mũndũ ũkauma mũthimo. Thiĩ na mbere. Agĩcoka akĩmumia nja. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Etaro akĩrutwo nyũmba nĩ Ngai akiumio nja. Nĩtume biũ. Akiumio nja magĩkinya nja. Akiuga atĩrĩ, rĩu tatira maitho. Tira maitho rĩu. Ũbare igũrũ. Atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwendagwo wone mwaraganu rĩ nĩrĩo kwendagwo kinye handũ igũrũ. Rĩu wĩ thĩ ndũrabatara gũkinya kĩndũ nĩguo wone igũrũ no gũtira. Kama nĩ rũciũ mũrigai-inĩ tira maitho. Ũbare igũrũ. Ũtare njata. Okorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai arute mũthuri mũkoro nja ũtukũ. Aramũruta ũtukũ nĩgetha ageke atĩa? Akamũtarithie njata. Arenda rĩrĩ gũcenjia mentality. He kĩndũ arenda kĩingĩrĩre haha gĩũke haha. Na no nirio kĩndũ practical. Nĩkĩo tũmũhunjagĩria na andũ aya tũkĩmagĩraga itĩ-inĩ tondũ o mwanyu no monire biũ. Nĩkĩo twĩkaga demo ici tondũ o mwanyu agakuona ũguo na kũu thĩinĩ ndakuũkagĩrwo ũndũ ndarĩ ũndũ arona rĩu. No tũgwĩkĩire mũthako haha. Hĩndĩ rĩu nĩwona Ibrahimu ahanaga tawe. Nĩkĩo araumio nja ũtukũ mũthuri tondũ akĩnyitwo nĩ pneumonia. No arerwo rĩu rora igũrũ nĩgetha haha haingĩrĩre kĩndũ gĩũke gũkũ. Erwo tatara akĩra ithaĩ tũtingĩhota. Kerwo atĩa? Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Rĩu ũguo waremwo nĩ gũtara nĩguo mbeũ yaku ĩkaigana. Onio njata irũgamĩrĩre ciana. Kĩrĩa wona passive akĩrwo njata icio nĩ ciana ciaku. Icio nĩ ciana ciaku. Na kondo nahota gũcitara ciana ciaku itigatarĩka. Koguo rĩu rĩ mũgũnda ngĩkũnene ndĩramenyaga kĩrĩa ndĩre. No rĩu ndakwĩrire ndakũne nginya harĩa wakinyia gwĩka atĩa. Nĩkĩo mũthĩ tũrũagĩra mĩgũnda. Tondũ baba onire hanini tũcoka tũkĩingĩha. Onire o hanini ha mũndũ ũmwe wa ngombo. Mũndũ mesiki. Ndonire gwitũ ithuothe. Na kĩĩranĩro gĩa kũingĩha gĩoka arĩkĩtie kuona o hanini na akaneo ho. Mũndũ warĩ witũ. Warĩ wa ithe witũ no onire o hanini. Harĩa aiganagĩra Mũisiraeli. Gũkũ ngĩona hau wĩtaga hanyu. No ndagĩka othe ũngĩigua ha momoro atĩ nĩho harĩ ndemu. Kana nĩho bypass ĩragera. Cite no wothe wauma Ibrahimu kĩrĩa ũrona. No nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie na passive. Atĩ mũndũ ona njata ona ciana. Nĩngenaga mũno mũno ngĩthoma Genesis chapter 24 verse number 64. Tũtigũthoma ũmũthĩ. Rebeka ebarathi igũrũ, ebunda igũrũ, no, ngamĩra igũrũ. Rĩrĩa agĩrĩirwo kuoya mũirĩtu akahikio nĩ Isaka. Nake Isaka kwa mũciĩ athiĩte gathaka-inĩ harĩa nyina athikĩtwo Sara.
ebirira-ini kamugunda-ini uguo na stress magikuo kia nyina agetira maitho akiona ngamira iroka nake Rebeka engamira iguru. Biblia yugaga agetira maitho akiona Isaka mationanĩte rĩngĩ ona ha, no ngoro-inĩ na roho-inĩ wake akĩperceive ũyũ nĩwe mũthuri wakwa, akĩrũga ngamĩra igũrũ na agĩteng'era akamũtũnge na mationanĩte mbere, no nĩamuona amenya this is my husband. Ndĩraratha ndĩ mathabahuni-inĩ maya, Ngai ũramwĩkĩra roho wa kuonaga kĩndũ ũkamenya nĩ gĩaku. Oh yes. Wana mũirĩtu arĩa marenda kũhikania ũkamenya this is my wife. Arĩa marenda kũhika ũkamenya mũthuri ũkauga this is my husband. Arĩa marenda biashara wona biashara ũkamenya this is my business. Arĩa marenda ngari wamĩona ũkauga this is my car. Arĩa marenda ũndũ wa wona ũkamenya naguo ũgakũmenya, tondũ Isaka nĩamũmenyire na Rebeka nĩamũmenyire. Ndahoya ndĩ mbere ya Ngai indo cianyu iria mũcaragio kĩroko muokĩra mũrocio na mũcimenye nacio ciamuona imũmenye, hatikagĩe kĩmwe gĩkwĩrigithia kĩngĩ mũtikanahĩtũkane, tondũ akorwo nduonaga mũrĩhĩtũkanaga na your opportunity, no okorwo tinda ũkĩhĩtũkana na ngari yaku gũkũ bara ĩgĩthiĩ na ĩgĩcoka, matatũ yaku ĩitaga rũirũ na ĩgacoka ragũtiga handũ, tondũ muonana mũtimenyanaga. Reke ngwĩre kaũndũ, tondũ kama Tiriza, tondũ kama Shiro, thiĩ harĩa thutha nawe hau thutha keinde muonie ũyũ nĩ Elizabeth ena ihu akuĩte mwana wĩtagwo atĩa, nake ũyũ nĩ Maria ena ihu akuĩte mwana wĩtagwo atĩa. Yesu. Rĩrĩa monanire ta kuhanĩrĩriai makĩonana magĩkenanĩra ũguo maroka noguo ciana ici ciamenyanaga, kũgeithania ũguo kũgeithania ũguo nacio ciana ciendaigĩka haya ya gaka gakĩrũga na gaka gakĩrũga. In another word, Johana akĩmenya kazini yake ũyũ nĩwe mũhonokia, nake mũhonokia akĩmenya ũyũ nĩwe ararũngaria njĩra ciakwa, araciarwo mbere yake mĩeri 6 athiĩ agathondeke njĩra, nake ũyũ nĩamenya this is a savior. Mamenyana mendana matironana ona matikinyĩte kũhingũria maitho na matikinyĩte atĩa mararĩa na rũrĩra, no marĩ o ndani monana. Ndĩraria ũhoro wa kuona kũu, onanai na indo cianyu nginya ci bengi cia andũ, onanai na skill opportunity cianyu nginya ci Rũraya, onanai na opportunity cianyu ci China, onanai na opportunity cianyu ci America, onanai na visa cianyu nginya ci embassy. Ciana ciarũgire kaka Maria akĩra Elizabeth kũrathimwo nĩwe, nake akĩmũcokeria kũrathimwo nĩwe, makĩrathimithania. Nĩtũcerete na andũ mena kĩndũ tũtarĩ, tiga aya nĩ kũgeithania tu, tũcerete na andũ ona mũngĩhĩmbania ona mũgũthithanie nda hatirĩ kĩndũ, hatirĩ maroho maranyitana, tondũ ũmwe na ngoma ya ũiru, ũngĩ nĩ thũ yaku, ũngĩ atũraga mahoya akũnina na mahoya, ũngĩ nĩwe ũrĩhaga intercessors mũcara magũthiĩre ngurunga, ũngĩ nĩ wa spiritual witchcraft, ona mũngĩgeithania hatirĩ connection. Ndahoya ũmũthĩ arĩa othe maranjigua, Ngai aramũne andũ a roho wanyu, Ngai aramuonithania na andũ a roho wanyu atĩ mwageithania ũguo roho wa Ngai akambũrũrũka, akorĩa arĩa marenda biacara Ngai akũnyitithania na mũndũ wa biacara wĩna roho ta waku, arĩa marenda gũthiĩ Rũraya Ngai akũnyitithania na mũndũ wĩna roho ta waku, mwena noguo-rĩ kĩrĩa gĩthĩinĩ kĩmenyane. Kwĩna andũ marenda kũina, Ngai aramũnyitithania na mũini, ũgũkuona igue he kĩndũ kĩambatĩra, tondũ kĩrĩa akuĩte nĩ takĩo ũkuĩte, hatirabatara introduction, hatirabatara introduction, hatirabatara introduction. Na kĩrĩa akuĩte gĩũkĩre, nawe kĩrĩa ũkuĩte gĩũkĩre. Hallelujah. Hena hunjia marenda kũhunjia, Ngai aramũhe andũ atĩ kĩrĩa menakĩo mwacemania mwanyitana ũguo kĩrĩa gĩthĩinĩ kĩambũrũrũke, nawe kĩrĩa kĩho kĩambũrũrũke. Thĩna witũ nĩ mĩonanĩre, tũtionanaga, mĩonere ĩna thĩna, mĩbirĩre ĩna thĩna, mĩiguĩre ĩna thĩna, tũtinda kĩhani na mũndũ atĩ ũũ nakufeel, hajakufeel ni uongo, hajakufeel. Kama amekufeel ungemfeel pia. Tina kufeel mũrĩthĩ itũ pole, tino ndũrateithia naguo. Bishop itũ kwendete mũno nake
ngamenya warehe mahua mbĩrĩra-inĩ, reke kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩgucanie, reke kĩrĩa tũcĩraga tũracĩra kĩgucanie, akwa gĩtironana haha hena thĩna. Mũhiki ũrĩa wĩ ngamĩra igũrũ Isaka mwena amũfeel, nake Rebeka na Isaka mũgũnda amũfeel, erĩ matũngana rĩrĩa mahĩmbanĩirie. Genesis chapter 24 verse number 64, the Bible says Rebeka akĩingĩra na Isaka nyũmba ya nyina, akĩmũhikia na akĩmwenda mũno tondũ rĩrĩa auma ngamĩra-inĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ gũtũngana na andũ wĩ na ihu o matarĩ na ihu. Nĩ very boring. Ũraikara na mũndũ wĩ na ihu ĩyo tarĩ kana rĩtarĩ rĩaku. Mĩtugo ya gũtuatua mata, gũthurania irio, kũrĩa mahiga, gwĩtia gĩkĩ na gĩkĩ, ngarehe kĩna gĩa kinya ningĩ ti kĩu, no ũkirĩrĩirio nĩ mwene rĩo kana mũndũ wĩ narĩo. Thĩna witũ nĩ twagĩa ihu gũcera na andũ matarĩ. They will encourage you to abort. Nekĩo cioneki cia andũ aingĩ ithirĩte, na angĩ makũrũmĩrĩire cirũĩ nĩ maramenyire wĩ na ihu na makamenya ũthiaga kiriniki gũkũ, magakorwo mabangĩte na ndagĩtarĩ rĩrĩa agoka kũheo kau mũnjĩtĩre. Kwĩna andũ twĩ nao no nĩ aici a kĩrĩa tũkirie gũciara, matũrũmĩrĩire maiye kĩrĩa tũkirie gũciara, ona mokaga magetua arata, ona amwe manoka gũkũ magetua hoi, no ti hoi nĩ niĩ makirie kũnina, no nĩ ngũgatha Ngai ũrĩa wĩ igũrũ tondũ ndarĩaga kũndũmĩra njamba cina kĩũndũ ta kĩrĩa ndĩ nakĩo, cina muonere wakwa wa maũndũ, cina mwĩkĩre wakwa wa maũndũ. Na tuona narĩ Johana akaroga na Jesu akaroga connectivity ramashaka yanda. Oh yes. Aje yucenjia mĩonere kana ai maitho kũmuonera ũrĩa Daudi onire aikarĩte hake rũkonjo-inĩ akĩona mũthiro. Nĩronire mũka wa Uria agĩthamba, atindĩkĩtwo nĩ hormones, agethambĩre nja tondũ kũringana na science thikũ ciake cia kuoha nda ciarĩho, hormones ciamuonagia gũtuĩka oro ũguo, agĩthambĩra nja. Na ngoma nĩ arĩ timings, mũtumia ũyũ ndangĩethambĩire nja atarĩ na itumbĩ tondũ arenda Daudi one maitho mamũtwarĩrĩrie kĩeha, athiĩ akome nake agwatie ihu nĩgetha Uria akue na mwana wa mũndũ ũcio akue, wa Daudi akue. Ũndũ ũcio umĩte o maitho-inĩ, maitho marĩa mothe me haha monaga nooks, monaga mbara, magũtwaragĩrĩria macira-inĩ mangĩtũmwo make the wrong decision. Maitho macio nĩ twamakania kuona indo ta icio iria cingĩtũma wohwo, iria cingĩtũma ũcire, iria cingĩgũturia ngoro, iria cingĩkũrehera doubt, iria cingĩtũma ũnyararwo, iria cingĩgũconorithia, iria cingĩtũma wĩyũrage, iria cingĩtũma ũkue ngoro, iria cingĩtũma ũcerende, iria cingĩtũma wĩrire. Maitho maku-rĩ nĩ ndamakania matikanone, matikanone in the name of Jesus. Matikanone kĩeha, matikanone ũndũ ũngĩrehe gĩkuũ, mangĩkorwo nĩ mũtumia ũgatũma ũkue kana akũrage, maitho maku maroaga kũmuona. Angĩkorwo nĩ mũthuri ũhana Hawa, angĩkorwo nĩ mũtumia ta Hawa, na angĩkorwo Adamu mationanire na Hawa, tondũ korwo mationanire na Hawa-rĩ tũtingĩkuaga. Ndakanja ndĩti yothe ĩrĩa ĩngĩkũrehera gĩkuũ, ndakanja ndĩti yothe ĩrĩa ĩngĩkũrehera kĩeha, ndakanja appointment yothe ĩrĩa ĩngĩgũtwara njera, ndakanja appointment yothe ĩrĩa ĩngĩgũtiga wĩ mũtihie, ndakanja appointment yothe ĩrĩa ĩngĩtũma ũkerira. I cancel those appointments. I cancel those appointments. Maitho maku maroaga kuona, maroaga kuona kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũrehera mbara, no kĩrĩa gĩothe kĩna destiny, kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩire rũciũ, ndahoya rĩu maitho maku manjie kuona.